kiuga mariho mbeca ciao na kwaga uguo matigũkorwo makĩrũgamĩrĩra igeranio ici thutha kahinda gatarĩ kũraihu tuko tukigira hari kumurika gatheti citu rucini rwa umuthi rori gwa kahinda gaka reke tumurike riboti yegimainie na cabinet secretary wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki agithie na mbere na kugania kuhorana na ungumania na njira nene muno makiria kuhurana na uhaguku wa ugitiri na gutigirira ni twakorwo na ugaciru wa ugitiri ni tuonete macigo icigo citiganite bururi-ini wa Kenya Lamu Kuria Sondu twina uhaguku wa ugitiri thutha kahinda gatari kuraihu na nigetha ngongicokereria tuingire hari kumurika gatheti citu agikinyia mbere ya memba abunge ya Senate kwihuria ciuria citiganite cigimaine na ruhonge rwa gitiri minister wa ruhonge ruru niwe Professor Kithure Kindiki eranire ati ni gutigirira nyongerera ya ciringi 5,000 iria cianagwo kuri ruhonge rwa mbirarũ iyo makwambika mitaratara ya gukinyanagĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. We give them a token of 5,000 shillings a month, which has been described as inadequate, and we agree it's inadequate, but because of budgetary constraints, it has not been able to review that allowance forward. We are actually fighting to have it released timeously. Makiria ni akorirwo akiuga ati ari o ta njira imwe ya kugacirithia miturire yao ni aranire kwambika mitaratara ya gutigirira ni makorwo rungu rwa ruhonge rwa NHIF niguo kumarihagira marihi ma murigo kuona wira wao ni muritu na wimino miingi. I'm a great supporter of enhanced allowances for NPRs. We are also looking at the permutations to see whether we this financial year can put the NPRs on NHIF medical cover. Kindiki ni onekanire gutugiria ruhonge ruru ni wira mwega no akorwo akiuga hari gutheremia murutire wa wira na njira njega maabitha aya maicajagio ceceni akunyihira itatu indi akorwo akiuga aria mamirikitie kwa magucenjanio nao aria makomera ritana riri mishara yao matikomyamukira. The police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred. Gukire na uguo kiaririria uhaguku wa ugitiri na uria ica ikuhi uronekana kaunti-ini ya Lamu. Minister uyu augite ati ni agutigirira thayu kaunti-ini ino na we will fix the situation in Lamu. The terror that is being visited on the people of Lamu is unacceptable. And before the end of this week, in the next 2 days, the Minister of Interior is going to publish those suspects that we consider to be the chief planner and those who bear the greatest responsibility in planning violence that has visited Lamu County. Hari ugitiri wa maabitha aya ari na njira imwe ya kumanyihiria mitino. Kindiki augite ati ni maigithitie hari matharaita ma kiriu niguo kumahotithia kung'ethanira na athararia a thayu bururi-ini. Casualties are part of the issue, but we'll minimize them going forward. Better equipment, which includes air equipment or air assets, personal protection equipment, and also the increasing use of vehicles, aerial vehicles, UAVs, commonly known as drones, to minimize physical contact. Haduine Hamuthingi TV, Jitago Maina, wa mushwe. Karibuni sana ntwacokereria tukuigire mwiko imwe hari kumurika gatheti rucini rwa umuthi rina mumemerekia. Good morning. Good morning. How are you this morning? Ni ndimo muno Muthoni ndi na uru no gawe. Tumisete thauti yo muno nawe buru. Rimwe buru ria ndaga gwithie chini ya wapa. Orire ku tutana kuigira gatheti ni ndikika tuigire buru. Yes. Ndo tukire kurora gatheti ri ndiri okuo. Just took a break kidogo. Okay.
ya bedo le maundu makwa ugu pole oreire ni wamaro na magakorora thank you tuoza tuwe ukimaro na magakorora toguo uguo no ni twakena gukuonana tuona urio kuo wega na ngakera muno ni gukorwo ndi guku muthi yes jokia ngatho muno ni undu wa kunjita twaririe maundu mokuria wa bururi niguo na karibu oro ringi twina ndungu wa mburu tukuwe muno mburu kana whichever tugikuwe kuma icicini Grace icicini citu and good to have you. Thank you. Twina maundu tukwa tukirunga megie icuri cia bururi wa Kenya utongoria wako twina ngatheti ya The Daily Nation oro hamwe na ngatheti ya The Standard. Twambiririe no thi wa ngatheti ya The Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation headline yao ikauga how Palestine-Israeli war has divided Africa. Bare ria rathii na mbere kuria Middle East gatagati ka Israel na bururi wa Palestine. Oh yes. Uria sokete gukorwo onayo ati nirehete ngayukano. Thiini wa gitaro kia Africa. Na ro haha magathii na mbere na kuonania mabururi maria maroneka gukorwo manyitite mbaru bururi wa Israel ni mabururi ma Zambia, Kenya, Ghana na DRC. Kenya turanyitirira Muyahudi. No ningi ni turahana tatu turayumba kidogo tondu statement ile yarutirwo ni president ningi ni marokire marahana ta me correct makauga ndiaragiriria muno horo wa support Israel ni kuga maugaga bare ndiagiriria guthie na mbere koguo we are still making up our minds kana ni tugu support kana tutigo support. Oh yes. For mafururi maria na mo mara support fururi wa Palestine, Sudan, Djibouti, South Africa, Algeria, Namibia, Tunisia, Libya na Mauritania. Oh yes. Na twabetororere bare no rauma ha ni bara ya races guko kwina kana ni religion wako kwina Yahudi guko kwina Arafu haswaki ni kirauma ki thino ria munene ukoretwo wikuo gatagati ka mabũrũri ma merĩ. Yes. Ni uhoro wa migunda kana ni tuge ni uhoro wa territory tondu Israel he kuria maugaga nikuo magirire gukorwo mari no kuo Palestine makoragwo makiuga atiriri guku ni mucii gwitu nyu mutingiuma na kuunja muke mu invade digioka gwaku mucii ngwire uthie we ugaikara ikumbi na nie ngomage bedroom yaku nitaka issue kare twa nako na migingo a bit more serious than that. Ni ta uria Palestine maugaga Israel has colonized Palestine. Koguo group ino gwitwo Hamas ri nie ngime compare ndita ndungu wa bururi ndime compare na mau uria mekaga. Okay. Ni kuruira mararuira uria o metiketi. Unduire wao mitugo yao treatagwo ni Muyahudi. Kugu hau niho bare ikoragwo. Okay. Na ni bara gwiciria ni guthiaga. No the more athiaga ithu ni thuto kurira no gwiciragia ngimurika ngatheti no thio wayo. The reason no ndirona Kenya twikiritwo hari aria maranyitirira Ayahudi kana or rather is onyitanĩrio twanakona hau mbere kabere naguo ngiona bara ta ya Westgate ni mokire na magiteithĩrĩria gacoka ngona uhoro wĩgĩmaine na ito tondu bara ĩno ĩrakunuka ĩkoneka tarĩ ito icirakuruhanio acio ngoreta mau rĩu maroneka tarĩ itoi na ngarora the super power kuria US nao mario mwena-inĩ ũrĩa Kenya marĩ makuhura jeki Israel. For America by the way ni na these are the western countries ma criticize it muno ni undu wa korwo maingirire memba kiu na kiria gatuma njuge ni compare Hamas na mau. Yes. Korwo no uririkane ri mau maturite mabrandetwo as terrorists. Kuguo ni gatamu kahuthagirwo to cia gikuyu cia gikuyu na rasta ikimenwo muno, you know. Yes. Na ugithikiriria ginya news items iria ciari ku na ni athungu mokire guku ma occupy guku akamuge kuyuriria eyumiria kuga asa tatigwitikira oguo ri kirwo you are a terrorist. Ugu eyo ni comparison iria no ni macio ni mawoni makwa. But thina ukagira invasion ya Israel na Palestine makauga Israel makauga kuu ni kuo kwao Palestine makauga guku ni gutukora mwatukorie. Oh yes.
Haya, tugieterere tuone, lakini wapiganao viongozi nyasi nionire Ukraine haria ratutwarire no tureyukiria. Anyway, tuthie horo-ini ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Na turi horo Daily Nation ina herugano very interesting. Mundu gwitwo King Charles na Queen Camilla ni maroka guku Kenya. November 3rd. Ucio niguo magakorwo mayoka magikinya guku. Yes. Ni icera ria mbere ria mundu gwitwo King Charles na mutumia wake kuma hindi ria tutire kinyi. No wega kwiyuria niki kingituma kana gitumi na Africa ngima mamba guka Kenya. Uririkane ati Queen Elizabeth yes abatire kairitu princess haria Trito Nyeri yes agikuruka ari Queen anirirwe guku. Koguo Kenya is a very significant player in your Commonwealth. Very true. Yes. No horosho ndo no shokirio ni gazeti ya The Standard. Britain's King Charles III set to visit Kenya. Nitukorora nituhutie kinya ndogo ya president wa ihinda riri uria aragikona ndogo njega na mabũrũri ma nanja na ndigikiwe gitumi niki tuninyite ogeni mundu gwitwo Peter Kifuko. Karibu sana. Asante. Haha na ndongo wa mburu tukimurika gazeti na nitwagikena kunyitanira nawe no geithie mwiroreri witu tuthie na mbere. Ni thengio ndara ne gwani kugeithia mwiroreri witu haria hothe ari andike mucokerie ngatho ni ndu wa ukiiga mitambo ya Muthingi TV andike mwire ikare oro hau ndeto no tukimuhe na ngicokerie ngatho na Muthingi TV ni ndu wa ukimaintain level yao to no irathie kiambatagira. Thank you. Asante sana. Twakena kunyitanira na tukutagia gazeti na twakiona bũrũri wa Kenya urauga riu na hamwe na Muyahudi na I don't know kana andu ni mafati gukorwo magitake side hindi iria hena mbara tondu kuonania murugamo witu na president arakiaririe miario ndiramuthikiriirie kuonania murugamo witu hindi iria hena mbara ndio kana maundu mangitwikia handu haceke no ndikio woni waku ni uriku. Nie woni wakwa heigi bara ici cia nanja iria itatwigie ni ati tutiaire uko tukingirira bara icio nitronire nginya ta kuria Haiti maundu meho mataraereweka to ndiraerewa kiria turaingirira Haiti na kiria turenda Haiti guguka ningi ni bara teno tutiaire u take sides tondu andu acio the mararwa ni andu mena hinya gutukira na kuraihu muno ono ko ni turakenda favor ya America inu ani ora na thanga riu ni twatwikite atu hanite tai turahana mouthspeaker mouthpiece ya America which is very very wrong tondu bururi ucio hindi ria turai na shababu guku hindi aturahura gutwahurago ni undu wa bururi ucio wa America riu ningi ni twacoka hau niho nake mutongoria aturoretie turiruhuragwo bara stari citu nie ingiuga ati tutigae na maundu maria matatwigie twina mathina ma gutuigana ndora itu irorete magana meri tume hau muturire ni urathio kiambataga o muthenya maguta umuthi ma beturu me magana meri 11 ni twecirie uria tungihuthiria mu Kenya maisha ni twecirie uria tungihota gucokaniria andu aitu maikare me kindu kimwe na taithio na Mount Kenya region tukota ithu tugifaitira uria tungiona horo wa one man one vote one shilling tori maya magi motheri gugo to uria koherethu igire ni mamana kunyita bara icio baru kana kwa gucinyita baru ucio ti wira witu tiaire uko tugicinyita baru ora na hanini kana ona kukomenti ona hanini ona taire irari ku cia Ukraine bare no ikuo ya Israel bare ria ikuna kuya Haiti tiaire uko na tugikuhiriria andu acio to twaire uko tugicokeria Ngai ngatho ati ni atuhete thayo katukire na thayo muingi ati tuguthi kweria kuhoreria rege na tugutuma andu itu mathi makoragu. Haya, asante uga bara itari citu dalika bomb blast. Yes. Na kebiri drone na ni wona gatenda. Wona gatenda. Na dona riri corrupt KFS official sent parking as Ruto cracks down on graft. Oh yes. Ati mutongoria wa bururi William Ruto ndagitari ni arau na Rangers makoro makafutwo wira ni undu wa gukorwo makiinvo kana gukorwo magikuruhania na ungumani. Oh yes. Uga riu ni ikinya riega no na gugithia goguo ri kwaikara gukiroragwo mitaratara ya gwikaga maundu he maundu metagwo roadside declarations ukafutwo wira alafu
we uri menyera TV ni ati ni ubutirwo wira gutiri procedure ira ifuatitwo nikio tukoragwo tu na institutions thiini wa bururi cia kurora maundu mamwe no angikorwo we niguo ekuo noguo niguo kwagirire oh yes gakioha niko koyo uria karina koguo ri nigio twaingirire hau no nake hari miario ndironire ni ataranjia kiria gaciugo ciake we mwenyewe ni kurikana horo wege mainie na mititu ni aritia kaugetemwo no ngugicirio ria mianirire ni acokire we mwenyewe gwicokera ningi kuria girigiri yari pass out ya thigari icio cia mititu yes tukanagerie ku open ka opportunity tondu ona mucii kumo institution ira nyinyi muno ya mucii tuke wira-ini to open an opportunity mititu ahiguraga yake akimenyaga ati ni horo wa environment ni atige guka ni gutuonia ati uria arenda gufuta andu we okay ni makihitetie mibia no nikire there is the lay down procedures gufuta muthigari toyo ra pass out ri agire gufutwo ni mundu wa county ni kuri procedure ya biti hari iguru gwi commandant ndiugana eketa go commandant kana mundu wa munene fiu wa thigari ici cia mititu na ko hari akarura igagi ikuruka igathi ginya muthigari okua mushingo okoragwo kuria thini wa mutitu kuko there is lay down procedures he kindu gitagwo public relation tukoretwo twina yo bururi ugwa kahinda ka mwaka ucio murathire guthira na no orone ikigia andu angi guku makiuga ngao ni marutite wira gukira ari angi is a system na thikari hana guko guku kiara giki gia kuruta wira giki gitingita koguo ni andu othe mararuta wira hamwe na o mundu ari kwaruta wira wake with all the due respect to respect what the president is doing but igiaba kuhorera andu anjuge ati mareke merwo matikana dirikane ati nini ndahingurite mititu na kuhingura mititu andu ni maratekiria advantage ura ikane mititu ni rakoretwo imihige gwa kahinda karaya muno let us not create an opportunity which can be taken advantage of by other Kenyans so it's a good move but ni guona more or less a public relation ya utonia na kuonia thi uria uhoro wa environment no haria hagikaina urahingurite mititu gate moyo koguo yo itagwo PR na twina PR nyingi muno thiini wa thirikari ino itu na tonio itu tukimera mathio kahorai na tureke o mundu arute wira wake okay asante sana hari rugano rengire gitukirikania na ru magatheti-ini ino the standard hutio thio wayo kana the handshake fears yo tukwarireria no ni hau mohorigie mutumia we haha igwenda twaririo ni cabinet secretary wa maria maturigiceirie mundu ogwetwo Soipantuya ni aratwari wake igoti-ini ni matiganire na mari na ciana igire matikoretwo magikara hamwe monerekia kigina gia kunyitagirira ciana ciake aroga muthuri ni acembiria githi ru ndarenda mbeca nyingi arenda magayane nuthu no cionganiririo ciothe roka 425 425,000 225,000 ici ni cia school fees na ni nuthu ya kari ha nuthu muthuri ari he nuthu hena 100 ria entertainment koguo muthuri akari ha nuthu nake nuthu koguo ni 200 mutumia rimwe nake muthuri rimwe na hena 100 for monthly upkeep mangoto le maria matigagirwo ciana for upkeep arute 100 rimwe riu igoti-ini horo cio igoti ikarugano very interesting especially tondu kara kuruhania a cabinet secretary yes ugo to Soipantuya yes no I don't know rimwe I think nudu wa position area hihi mundu uyu akiri nayo ri wabe uririkania atiriri muthuri uyu ari na mutumia mbere yo Soipan okete agicoka gwiciria muthuri uyu akiona anga kabahari andirari agiciria acokoroka agucie riu ri kugucia nego coka darora ri aha ndrona ta hera ri maundu maria metagwo mauchu mbeca cia mauchu no agikorwo ni yo lifestyle ria amumenyeretie nake muthuri uyu onake no mundu koretwo limelight ni agetha kura cia kuria mwena wa Narok
no we ndakihitukire na ndirakiona onake no mundu kiriona tuindo koguo mbeca aspect ya mbeca ndikiwe no so ipani aretikirire na arauga muthuri niwe wokite gwake nyumba niwe waikaraga niwe orite gwake agoka kuingira gwake nyumba. Oh yes no ndirahura mbica uria society hana aya riu mari haha iguru ri no kionererie ke uria society hana asa tiguo kuhana uko tiguo kuri reke ngurie kiuria mucoro koretwo guku na bwana ndungu haha kana ithe tutikoretwo na atumia methini wa thirikari thirikari inya thirikari ya Muthee Jomo Kenyatta mutigaire thirikari ya mutigaire Daniel Toroitich Arap Moi thirikari ya mutigaire Mwai wa Kibaki thirikari ya mundu gwitwo Uhuru Muigai ona atumia na turetwo ati maria hikuothe mundu akona life yake private na life ya public ni turari mo control ma cabinet secretary aitu turonire cabinet ungi na ha githi gutunya muthuri ungi nyumba ha MP what a shame. President ni aharurukia thia a control andu yake ni ingire president umuthi umutumia ndangiarara wira ni biseri ku arageria kurehe in the society asa watu eka CS watu eka MP watu eka kajura kiria ndari gia kajura no muhaka wambie ku behave in another way because hena andu aingi muno makororete marakororo weke mistake kana weke ura kwagirire atiriri matiganire 2020 ke siro no makongira rehiro ndungiretereire miaka eno 5 thire nigetha matwane magotini mau maratware what kind of an image what kind of a picture is she trying to portray arenda gutuonia atia arenda kuonia the yothe ati we gwiria to heci gwiria repotiri kuga ati mundu arekire gwaku ri ukiurenda gutuira atia no rie hakwa rekendekie jugi atiriri unnecessary shows. This is a totally unnecessary side show. Ni aru orio mukonie na atiga gutwira maundu make private to ni andu aingi muno ndungu mathia igoti ni o muthenya na ndukaigu macira to muhaka matuike in the limelight mundu na ni uguo na niguo na ni go reke njigwe woni wa mburu na nigetha mundu gwitwo mythically nguri ni ufuririkana nake ari na cira wa githemba true. I think two years ago. Nagagwisia idi MP idi senator. Idi ari mari na another love triangle na wayathi yakanabe. Yes. Digwesiria I think as a human being we freedom kana we na mweke wa kuikara maisha makuringana ndo rio kuona kwa rio. Exactly. Na ithuĩ turi thiini wa media na mbejugere korwo rugano ruru tinandikwo thiini wa media ri rungirathire macire cabinet secretary in the same way mundu gwitwo mythical inturio nake ari a person of interest tondu ari senator kuguo ndigwiciria gaka ni kaundu ati karamweheria wira-ini uria ahetwo kuruta kana kuga ati ino riu tondu ena cira igoti-ini riu ndekuhota kuruta wira wake. I think that would be a bit unfair kumu classify githemba kiu tondu gutire wa mbere arume tutura na macira ucio ni uhoro wa especially tamaya not necessarily no tutura na macira na mathire koguo ri ndigwiciria they are vetted. Maba guthimwo reke njumi ka kiugo kiniko kiagirire guthurimwo kurorwo migendere yaku bwana ndunguri ihana atia we ni we wa mbere makaba makara maratathi maku
kana wi kiuga kana sa makoima hau magathi magaceka maundu maria mangi na nie ndina ma House of Commons kana Parliament ya Kenya ndiri hindi ingitikira sad kind of a shame ego bakwira mundu abothi ucovu maku ma mucii ucoke u nie ngoiga atiriri it's okay, it's her right, but two things according to me, this is my personal view: unnecessary shows and wrong timing. Otuliro hau Muthoni kidogo tukaneherera ndeto yo. Bill Clinton ri ari na scandal kuri America. Makiuga ni meko impeach tondu wa maundu maria ekaga kuri White House. Tata misokere to ni ndiramenya ni wamirikana uga yari yake. Ndenda ukonithia how unavoidable it was to him. Hatiari undu unavoidable. No. Hatiuri undu unavoidable tondu mitugo ri arutaga ri. Korwo ndarutire ri. Korwo ndarutire mitugo yo ri. Undu ucio ndungeumirire. Point yakwa ni riru uguo horo wa guthurimwo andu magathurimwo mitugo yaku rogo kana ni akiare rina maundu ta mandangia hitukire guthia gukwira atiriri hindi ria magiririe ko impeach Bill Clinton ri Republicans kana andu aria mari mungethaniro hindi yo ri marorire ciro guo makiuga atiriri uyu twa mathima maundu maya meri ri hatire handu maranyita because as an individual we na right ya gukorwo gikara maica maku kuringana na we uri okuona kwagirire. However kwi maundu mangi ningi ungigika makorwo ni makiria njano no ririkane atiriri no mwerirwo ni Edwin Sifuna andu aya ni makamuconorithia hindi ria mathorima kuria bunge. Edwin Sifuna ne ugire andu aya ni makamuconorithia tondu ithuĩ twa mathi mari matikinyite gikiro gia gukorwo makinyitirira iteiria murenda kumahe. No na nijikie muhwa wakwa haha njuge maundu mege mainie na personal life na kiwira macio ni maundu meri muso rigikiugo muthuri agwetire kimwetu da ukura nigetha ngurihe na niwe ne with all the due respect ndite muno ni njui hamwe we mutumia na ni wakithia mutumia na nyina watwana na ni ura imagine uria ithue na ngamenya ni uria tumuika uria ithue tumuikaga ni njui mau mothe ruo ru karuo kau we nako no ndirenda kuga atiriri yes when eo giti tagiki no muhaka kindu gitagwo bwana ndugu ATT umitige gwaku mucikibeti ni utakahingura na feeling asa no mutumia oyu ri niage ta imagine matiganie 2020 na why bring case 2023 na ni ngwire atiriri ndu tutire na the other picture the other side mundu uyo nake to muhuthune ni mundu geretie kurugama MP o maita akigwaga so tutio enike kiu ndu nake no akorwo na threat anigetha athukie bica yake. Maybe it could be the reason ni arathi goti ni mbere ito ndagiuma oguo ona guti mundu endete kuyanika maundu make thiini wa life tari uri msori nguireri tari nama riu megutuma kawira kararutagwo ni munene witu ugwitwo His Excellency the Deputy President abi atige acari andu amaiguithere nigetha kibica to ino ni bica njuru ndacati njuru ino ni njuru we ni urona uruwa thini wa politics na wewe mutetiri. There's nothing like bad publicity. It's okay, but now what kind of this is your CS? Niyo kone CS wakwa igiamba kumususpend aginyarikia maundu maya. Igiamu suspend on silently mwire from today I have suspended you. Guthi wa biorikia cira waku na appoint mundu ngero kunyitira ministry o ma okone ni president. Yes. Ni urathukia thirikari yako na kurehe mana undu mari kurare. No mwaka ngiracirire tha ici. Warigia gucira hindi yo ni kana cira after 2027. Moita na mutumia no ni tuonire handu hai na thina batige akiambiriria vice president ri nari na mutumia acha atunyitwo mutumia tene muno matiganite tene muno mo matiganite ari thiini wa thirikari atunyitwo tene muno no ari thirikari wanyu hakiambu gito githunguri ani agihurukie ngai aromwika handu hega riu ni aikarire thirikari no tutionire any side show yati ya kajura na ndakiri handu atuikite president no ndoiga ukoni ni president wa Kenya umuthi kana okorwo hihi president agithikagiria no ni ndikiri kuraihu muno no theri muno reke tuthikiririe
we muteti mutongoria mundu gwitwo Bwana Mburu haha ni limelight ni oikaine muingi-ini maundu maria mwikaga make wabici ri no nginya matuike entangled na maundu maria mwika personal ukiuma haha who cares kuria gukorwo githii na uria gukoge ka mundu gwitwo Bill of Rights in our constitution chapter 6 ni aragio horo wa integrity na integrity ni mitu atiriri no gikonde mutongoria njoke ati ni ndirathi kwa mugucaria kuha mutumia woyo kegwire kifungo tungifuata direction iyo ri tungifuata direction iyo tucoke thutha thirikari ya mugathe Uhuru Kenyatta na andu aria mari kuo tungifuata ka mutindo kau ri ndakora hatiri mundu ungiikara thirikari hakuna tondu gutire mundu wagaga hatiri mundu wagaga skeletons in the closet no nwi ta mutongoria ni ukwendo urore atiriri uwiyo nawe wone atiriri fine you have your own personal issues kwa na maundu marakugia no ndi mara affect mu utire waku wa wira aikorwo matira affect it is none of my business ukorwo ngeingirira we uria ureka thini wa maundu-ini maku guciga hau niho president yo nake ri na gwenda ngirikia ndimurikirie story tukirikia nigetha tuingire story na haha standard hili Muthoni ndio twarie story ndikie na kiugo kimwe na ndikwenda kugweta ciugo no hena mundu uragire na mitugo ironekire ti mitugo mirungiriru kendikie agia na mitugo itari mirungiriru ithano riro ima na iguru State House rirarere mumunye biu ndea mutigirie niki tondu na ni nguga because I'm a politician deputy president arathi aramugitira oguo ariga woi itoni araiguire tha nie ni njui jokera rigi ni uratute ari horo wa Moses Kuria ithano ariro imite iguru ndagira honokire no mutongoria witu wa Kenya region deputy president yararugama nake reke ngwire ndienda kuingira hau ndie na maundu ma muthuri ucio na manini no ndienda kuga personal problems ciaku tondu weganu gake ndahota gukira ni atuhukaga hati yake no yu matai na kifuku akenjira atiriri mundu gwitwo Moses Kuria ri na kiuga twihuge muno Mount Kenya region ri aya gukorwo ari safo ni uria akirutire wira na kio eni aroneka akiruta mawira akihinguraga industrial park niguo ajirire no ithano ariri riu ni warire riu reke ngwite riu ri health factors nyingi muno ikoragwo ina mundu ta CS tondu tari kungituika ati ndumu niwe CS na niajiria kuregwo ni mabururi maria ngithi kutu represent ri riu ni kuonania we ti mukinyaniru no matter how much you are digging in this country no matter how much you are trying to do everything in this country no kungituika he one of our partners na partners no mwaka turutithanie wira nao ni makurega bwana ndunguri no na riwira waku ndungiota kuruta na nigire niguo njugire atiriri to what extent wira maundu maria kwaragia kana maundu maku personal ri to what extent ni mara affect wira urutiru uri ungihota kuruta wira delivery yaku ihana atia riu ri maundu maria Moses Kuria aragia ri na maundu maria Moses Kuria kaga ri makinyire handu maki affect uruti wake wa wira na nikio no nginya ngieherio hau nikio raugo horo wa ithanwa uyu uri reke tweterere tuone agikorwo kaundu gaka hihi kaya ku affect nake murutire wake wa wira ainuke wena atiriri airetu ario kabi mathomete kuma mwena uria wa Kajiado no nginya tugicoke nginya Naroko ona ni tucoke ku tutaithie ni interest kuria gwacu gwathu ni interest na ni njo airetu na iketwari uhoro wa airetu a ukabi ni aingi na no gwicari ungi no uhoro ni kindu kimwe ingienda kuga na no njuge as an experienced leader ni ati hindi ya within your public office
have control Okay. on your life. O control maisha maku odu ate matigo ko makirehe any unnecessary shows Okay. to the public. Asante. That's my advice to the young people. Na nĩ wega ũguo no tukawe tukona kuri ningĩ kũngĩkira gũkira andũ mangĩkira na nĩtũramera mũno meyarie mũndũ akue Muso rĩrĩ wetia mwana wa ithe witũ na nĩnjeni ũraigua gakaruo kau. haya nĩtũkũrora ũhoro ũcio tondũ tũrarũmanĩrĩria naguo ona ndĩrarĩ very interested o toguo mauga inyuerĩ kuona cira ũyũ watwarwo Kinyarĩ nĩ tondũ nĩ persons of interest na ndĩrakena cira ũcio watwarwo November ũngĩrarĩ rĩngĩ wa Kĩbũkũ kana Muthoni kana Mbũrũ ũngĩgacirwo April next Ningĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩrarũmĩrĩra. haya thengi mũno ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mbũrũ ahingũrĩte page ya ngathĩti ya Nation. Ngathĩti ya Daily Nation harĩa page 5 rĩ hena rũgano rwĩ haha rwakĩeha mũno. CS Kindiki augĩte we will soon reveal the planners of Lamu attacks atĩ thirikari nĩ gũkorwo ikiumbũra nĩ makoretwo makĩbanga njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa Lamu. No ũndũ ũrĩa wakĩeha mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrathikĩrĩirie Kĩmani wa Ngũnjiri akiuga nĩ Agĩkũyũ na nĩ andũ aitũ marwaragwo kũrĩa tondũ gũkũ kĩingĩ mũno ĩkoragwo kũrĩa Lamu. No rĩu nĩ statement teno nĩ ĩthumbũraga hakiri. Will soon reveal planners of Lamu attacks. Ndiũ kana nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩmwe Aden Duale nĩ augire atĩrĩrĩ ena list ya andũ arĩa maiyaga mbeca thĩinĩ wa thirikari na nĩ reveal nĩ acio ĩyo yarĩ ĩmwe ya reveal tutũraga twĩragwo we will soon reveal nĩ tũkuga rĩu ici nĩcio PR iria ũrĩa arauga Kĩbũkũ arauga haha this is just PR and then on the same breath twĩna thirikari ĩroya thigari ĩgacitwara Haiti nigetha mathiĩ makahũrane na itoi cia kũu yetu gũkũ gwitũ rĩ ciana citũ rĩ na aciari aitũ rĩ na brothers citũ na sisters citũ rĩ nĩkũragwo maro exactly tũrauga tarau haha rĩ he added that about 500 Kenyans have been killed due to terror attacks since the 1998 US bomb blast nĩ kũremwo tũremetwo nĩ gũkorwo tũgĩcontain maũndũ ma gĩthemba gĩkĩ because that Lamu is a very small region. Kiria kiratuma ikarirwo thirikari ikarirwo githemba kiu ri niki gwiciria macio no maundu maria kiratwira angirauga we will reveal what the problem is. Oh yes. Not gutwira ne tukumwira ne yet we wait. Tone tugweterera. Ona twamamenya what is the next move tondu tariu tucoke back how mauga 23 officers akuria KFS. Buronekana ruhonge-inĩ rũu rĩ tukamenya nĩ Mbũrũ nigetha akĩricabwo kuma Mbũrũ no akorwo nĩ aiyaga mbeca kuo no Mbũrũ ũyũ eherio KFS ũndũ kũngĩ rĩu kwĩrwo marĩtwa na andũ kũbutwo ndionaga kĩ make sense no nĩ abatie go crack down. We will soon reveal planners of the Lamu attacks then no ini siasa icio rĩu ciĩtagwo siasa in fact ona TPR rĩu arenda kũrehe maũndũ ma politically and very unnecessary na nijugire ringi ndio igatete gukwa muhano thigari kai you can do more thigari ucio wikuria ona dagi ona afutagwo ni mundu wi hai iguru riake witagwo kofuru no amufute kana ungi wi hawi iguru riake hawi iga iguru hanini tukikoiga tukinye he munene he forest controller na menya o thini wa mutitu ni uri bodi o mutitu ni uri bodi yaguo tukikoiga tume mutitu ucio tuke county Because matume county toke riu national iyo itagwo pia ihoro wa Kindiki itigana inade to isi cia Lamu to icio ni unnecessary icio itagwo siasa no unnecessary no nando ni marakua no wona riu ri na tutirege no riu ri ni madirire no horo uria wagirire thigari itige gutumu Haiti tumu mutitu ucio ithindire na ito icio ci kundu kuu ni cieherie ito icio ci kundu kuu cigitere Kenyans first. The priority of our police force, the priority of the internal security ministry in this country, of our Kenya army, of our any security agent is to protect us. To you, we are the taxpayers. Ni twabe tugitere andu aitu no ndure ni ingienda kuikirira kinyino ria nire aria kurigana Kĩbũkũ uyo tari mundu muno wina sense ni uhoro wa transfer of police officers to tu kana kuo gicagi uhoro wa muthigari guikaraga station miaka 10 ginya agurage mugunda akagura mutumia ungi akagura ni uria aikarire kuu kwanyu na
neka maundu mari areka Araugire miaka ĩtatũ ucio niguo ndu ria ndiraiguire ungi implement ucio niguo ndu ria wagirire OCS oko ni miaka 3 station tigana OCS ni matura atagwo acio ntwari horo wa thigari cigi ci muhuro thigari na ciukaga cigaikara kundu itura na igatindika na igigateithia ndio na igikagia andu muthigari ucio agathi hanini agacoka to ni amenyire rupo cia kundu kuriku no kiuria kinene ni atiriri turauga thigari ni ciikaga maundu maria ciikaga magakorwo me corrupt na ki gitumi ni ki ni kwaga gukorwo maroretwo social tungi solve thina wao tungi solve thina uria makoragwo menaguo ground-ini ri then corruption ni no tukoragwo tukigua hindi ciothe githie na mbere thini wa police force tukana ruona tunyumba turia ni constable makoragwo maikaraga turia twa mabati na hindi yo hena family igire cikarite hau na mundu na muthuri mundu na mutumia wake hau na mena ciana na magayanitio na suka bathia wacoka ukanjiriria kuigua atiriri kwina love triangle tariu ri hauma na duka na rugano rugu wi haha he muthigari no he muthigari urerathire haria DCI ndiraruonire social you see we don't take care of our police officers tutikoragwo tumarorete na njira igwete do we understand mentality ya muthigari do we understand uria maundu maria mageragira ri maundu macio ma affectaga meciria mao ati I have a friend aciari yake ni thigari na wathikiriria akwira maundu maria taru mathie kuria mutitu Boni Forest kuhurana na ito icio ri by the time mundu ucio arauma mutitu ucio ri agioka mucii ri a different person completely different etagwo post traumatic stress disorder PTSD mundu ucio ne ena thina wa meciria mundu ucio ni turamurona na njira igwete ndararorwo arafu uracoka uke muige kanyumba-ini kau ka raudi ne arutaga wira mathaa maigana mundu ucio ni akuite mucinga you know remwe ri na mushara urio thi no ramuhe mushara wa mbeca cigana at the same time ona kinya kiuria kingi twiyurie ri do we have enough police officers ni tuli nacio aiganu no kuringana na ni tuongereire no tutikinyitie kiria ya UN kuringana na UN watho ria wa UN muthigari mothe wa kwarugamirire Kenya tiguo kuri they are still down no igiuga ni tumite haraihu nie ni ndatwikire involved thini wa gwaka Delhi police post ni ndari chairman tukimiaka ngadi mwana kemunini muno na ithuĩ ni twakimikire sure ati ni twakiheo mundu nyumba yake no ko niyo araudi tukahe mundu nyumba yake nginya hindi rio tongoria wako wakinyire muico wakinya muico ndekira full stop to gutiri undu tathiraga ngigitigana uhoro ucio ngigitigira andu angi magithi na mbere atu nyumba tutu rugari muno na mutikanjuria ni messages irandikirwo haha ni wega Muthoni ni wenda tujikuragia muno ciuria tokwira ni ucinde tikwaria muno na ciana ni irerorera TV riu ri ni ati ni tumite haraihu muno undu wigie police reforms no nie uria nguga bwana ndungu ekawega muno ni kumariria tondu onao ni andu mena nyama ici ta ici citu njibere mena maundu mothe no na ningenda na ni kwaririria mbura ya njugi ati ni wega reke mathi makieheragio after 3 years mundu akieherio agathi station ingi tondu hena gitumi kiria giatumire utuike na Kidiki arari very very serious aroiga we wona waikara more than 3 years in a particular station we are going to stop your salary ukwo ri ira kurai na maundu marari maritu muno magoikarira security forces itu nake munene wa bururi 001 nake aragifuta ari aragifutire though I don't know that declaration no ngite to declaration niyo ugimetini the big be thrown out president cannot sack he is not authorized to maire kuitero cio ni andu na huku na tigo anti corruption EACC moke marumire watho ria kwagirire ko mundu cio na mahitia atoro igotini na ugithira kwagirire aya now after 3 years that's a procedure horo aramnio atienda kwaria tondu horo cio na ndukiri na bata muno ni so ndienda tucoke haria gatheti-ini yaku ya Standard haria headline haria tondu hau ni hakuite mburi na tatha wayo na nituroka hau horo wigie possible handshake iria cingikunuka miario-ini no na ingituhutia ndirona ta ningiroganiro ria rathi thiini wa ruo miario no ni gucirie muno na ntatwariganirwo kwari na miario been happening ni kuringana ni woni wakwa personally na ni njui I might be right or wrong
ni ati gitagwo kipindile thini wa siasa ndungudio kana ni wiko siasa ini taithura tuko tuharukite muno gitagwo kipindile ni kindu kiamba kudileithia maundu mathira magirire he mwanake omwe na ndikumwita mwanake to gucia tukio amarika mututitiganite muno kuraihu itagwo Maina wa Njenga Maina wa Njenga mucemanio wa mutumia wiho mumemereki urari na show haria ruyu waithira muithirania weekend ino mundu gwitoka nini kega ni oire kameme agithi kwariria muingi andu makirega piu Maina Njenga akiuma haha agiuka kioya kameme akimera nyumba ni mogoe atira ira na Ruto ni mageithanirie kuria Mombatha na makiaraniria na ithuire ke itwaranirie guku kianda na andu aitu mukire wendete muthuri u kana andu mwendete umukire uthikiririo ria roiga andu aitu magikira magithikiria mundu uriku akwira ate Maina Njenga is not an ordinary Kenya Maina Njenga ni tumuonaga me hakuhi na Raila Odinga Maina Njenga ni ahuragwo bara ciake iria akihuragwo ni undu wa maundu make ni ndikwenda kuingirira no ni hari undu oi kibuku atoi koguo hindi ri igire ati miario ni yageithanirio ndenda gusupport gatheti ino ya urio yandikite hadi cieki ni yekikire riu ni kipindi ri turathi na mbere nakio but now undu uria unjikirite kieha muno to nani ndakura ngigithikagiria maundu to uria andu angi mathikagiriria ni ati miario no uria othe rathi no kwera atongorio ni mutongorio umwe wa itura riria nyumite ria Kiambu County no twamirora irathi etindikite mundu wa Mount Kenya region haria nja na twakirika tugukorwo twi haria nja tweteire uria ari angi megucira nigetha tucoke na ithuĩ tuinge ni uria mundu era gutamba ume hau nja ucoke uke to tari kungigituika atia na support murata wako na ndimwendete tondu mutumia ucio ndari guoya tutie na atumia ta acio ingi thiini wa Mount Kenya region ka thiini wa bururi uyu turi anini mundu gwitwo Gathoni wa Mucomba oigire muthenya wa Jumapili atiriri ati andu aigwa mara 17 billion merute mathina-ini ithuĩ turetia bilioni 6 na tutiraneo turago gutire na mbia na tukonio maundu marituhire nie ndirenda kuga ati aiko hari na movement twaire uko tugibanga nene muno twita Mount Kenya region ni tutige gwiciria uhoro wa shares thini wa thirikari is important and not important so tau ni urona wega ati tau ni turona wega ni is evidence ati tau he mundu rati uginya minister of foreign affairs nigetha hote guthie nja nigetha uyu ungi nake atige gucoka guthie tutikuingira mauto icio ni bara ciao but to champion kindu kiria Uhuru anyitireire na akanyitira akoiga ati kiria gatuteithia thini wa Mount Kenya region na nikio Rigathi wa Gachagua giro kwa kirumira tha ici is one man one vote one shilling to wona twarega kurumiro no horo hothe urathi ugacokoha ugathi ugacokoha ugathi ugacokoha koguo ni kire ingienda kuga wambere njokire Gathoni wa Mucomba ngatho tondu ndaretigira kana ni eguikio nja kana ndegukio nja no ni aroiga wega ati horo haria turorete haha no ta haria Uhuru Mugai wa Kenyatta marari na Raila Odinga manyitana makieheria andu thiini wa picha wona Raila Odinga na William Ruto manyitana wega mageithanio kuo Rigathi egukorwo haria njetereire eritwo ambeume acoke at least Uhuru hindi yo agika uguo ri ari na interest cia Mount Kenya at least riu thaici ti gukocie ho riu thaici haria turire ungiona kwiragwo mutumia mukuru ri acokagirwo na maithori wona Rigathi agithiururuka guku akiugaga ni gwetha Uhuru ri ni tondu ni arona nake uria guikarite na nyite mbaru mundu gwitwo kibuko ni hau arauga ati turathie tutindikitwo pole nje ya serikali umenye deputy president by the way constitutionally speaking ni flower girl wafisio budget yayo ri ikoragwo in fact ikoragwo a budget ine ya the presidency true ndakoragwo na ni mbeca iria ekunengerwo kuma 001 hau niho budget yake yumaga uguo ri no akwirwo come here go there riu ri tutire na power yo nene uguo uria tureciria tunayo ati tondu tuna mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua wa thirikari we really do not niki urona ona mundu na ni ndirakenio muno ni Gathoni wa Mucomba wa mbere twerirwo one man one shilling one vote ithuothe tukiuga atiriri Uhuru ni kwenda arenda kwiongerera miaka ndarenda kwehera giti-ini na maundu ma githemba kiu however ucio niguo nduria ungiatuhonokirie tungire na bunge ingire thaici thiini wa kuria parliament tungire na more representation koguo hindi iria turenda gutetera maundu maitu ri
nĩ tũngĩrona andũ a gũtũtetera ĩnĩoĩ Azimio mathire magĩthondeka timu ĩno ya bipartisan talks and 17% of the population they are representing 17% of the population nĩ Gĩkũyũ gũtiarĩ na Mũgĩkũyũ ona ũmwe thĩinĩ wa timu ya Azimio ũguo nĩ gũkwĩra atĩa Mũgĩkũyũ aroretwo mũno nĩ thirikari ĩno na ti na njĩra ĩrĩa amĩikĩirie kura agĩciragia nĩguo kũrorwo ndagunĩkĩte na rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ tũngĩikia mwena ũcio ũngĩ nĩgetha tũikĩrie rĩ tiga mũmbunge wakwa hau constitutionally rĩ onako gũtikĩra na Mũgĩkũyũ no ũmwe ria rĩ andũ mamenye na ti thiri siri tena atongoria ciarĩ na mekũgeithania gũtirĩ mũndũ wendete Gĩkũyũ acio nĩ mageithanĩtie acio megũtũtindĩka nja na to rĩu nĩ wana twĩ naguo tũratira tũkĩhana atĩ tũrenda kũrũmĩrĩra president nĩ twĩcirie ũrĩa tũngĩ create opportunities for our people na wona ciaga Kenya rĩ tũthiĩ nja tũcicarie thengio reke nĩ tũikĩrie harĩ ũndũ ũrahanĩkire andũ maroria ciũria mũno mũndũ gwĩtwo Raila Odinga anyitĩte mendekithia mbaru ma mũndũ gwĩtwo William Ruto kũrĩa gĩcũa-inĩ uhoro wĩgĩmainie na Lamu Port na maũndũ macio mothe nĩ aronekire anyitana handũ mareyũria ciũria mũno nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya region na wari ũtongoria wakuo kũgunĩka maragunĩka na angĩ nĩ gũte maragĩte ũrĩa mũrauga nĩ tũrathiĩ tũtetwo tũikĩtio na nja na nĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu kana mbũrũ nĩ gũgĩtũtwara breki ũmũthĩ ndĩ mũgeni haya reke tũikĩrie twĩna Ndũng'ũ Mbũrũ nĩ mũmemerekia na no mũhũri biacara na nĩ mũteti mũtongoria kwanza ndona wakana mũno twambie rĩu kũhutia Mount Kenya region na tũrĩa mũndũ gwĩtwo Kĩbũkũ Peter kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu mũteti mũtongoria former kanjũra ningĩ no mũhũri wa biacara na insurance nĩ ngatho tũracokereria niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu ndirĩ taitũ nyingĩ no nĩ ndĩracokereria